Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV goko tugikiuga ni kuko njata ya ruriri riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri maundu kure nyende-ini cio kinyaniria no maragithie na mbere gwikorwo makinyitanite o wega na thutha wa gwikiona ati hakiri na haro igithiete na mbere kuria kwa thiko ciganona na ni haro igie Karen Nyamu na mwendia wigatu wa dildo uwikaine ta Sugar Shabi riu ri haro ino yothe yake anjiriirie riria kuragituika ati Karen Nyamu aragikiuga ati Sugar Shabi ni agitwikite na ndugu yake wendo makiri na Samido nake mundu ugutwo Sugar Shabi ri agethie na mbere gwikorwo agikiuga ati Karen Nyamu ni kwihurira agikoragwo akihurireire kuri mundu ubikaine ta Samido no ona kuri uguo haro ino igithiaga na mbere ri ni kwiyumiritie kaundu ka magegania muno ndikiu kana niwe mundu ubikaine ta Martha Mwihaki Hinga oh yes mundu ugutwo Martha Hinga ri agikoragwo muhiuhia wa cai hare nyende-ini cio kinyaniria na muno hare page-ini ya Facebook kana page-ini ciake cia Facebook hare wira wake ugikoragwo wikorwo akianika aini aria na ahunjia aria magikoretwo makiurite njira o hanini na muno aria magikoragwo hare mbere ya altar no ona kuri uguo ri Martha Hinga ni akimakitie muingi muno na thutha wake gwikorwo agikiugite ati ona ye eta Martha Hinga mundu uria etigirite muno Kenya ino na thi ino ni mundu uwikene ta Sugar Shabi mundu ugutwo Martha Hinga ri agikiandikite atiriri hare page-ini yake ya Facebook I gave up on Sue when she said that she knows me and that I am gay and that she will strap me from behind. She is the SI unit of shamelessness. I lost my earphones so I didn't watch. Oni mundu ugutwo Martha Hinga hare agikiugite ati etigerire kana atiganire mundu ugutwo Sugar Shabi o riria Sugar Shabi agikiugire ati ni akimui wega muno na agikiuga ati Martha Hinga agikoragwo engi na kuhitia muno ri Sugar Shabi akira Martha Hinga ati agwikorwo akimuingira kuma na thutha kuma hau ri neho mundu ugutwo Martha Mwihaki Hinga agikiugire ati ni agitigana kaimana na Sugar Shabi na akimwitigira muno kuona ati Sugar Shabi akimwirire ati yenda akimwitigira na agwikorwo akimuingira thutha na dildos iria agikoragwo akiendia na hu neho mundu ugutwo Martha Mwihaki Hinga agikiugite ati SI unity ya Sugar Shabi itagwo shamelessness kana kwaga thoni na riu ri mundu ugutwo Sugar Shabi kwa rita riri ni kurakionekana ati akiri na haro nene muno na mundu uwikene ta Karen Nyamu riu kiuria kinene kiria gikiri kuo ri ni kana mundu uwikene ta Karen Nyamu ni akota gwikorwo agititimurana na mundu uwikene ta Sugar Shabi oho nguririkania ati haro ino no igithiete na mbere na thutha wa gwikiona ati mundu ugutwo Sugar Shabi ni aragikorwo akiiturura irumi nditu akicierekeirie kuri Karen Nyamu kuma guko kwa Kikuyu Star TV tugikiuga reke ciumburane ngina uria agagikorwo akiri muhotani ngina kahinda kangere guko ni kwa Kikuyu Star TV.